nĩ mũreka wega kũhũra mbica rĩu ndikana nyambe hene reke ithano andũ mahũre hũrai no ũhũre o tũkĩaragia kana tiguo niĩ ndikwaria gĩthweri tondũ ciahota kũgwa ciothe thĩ ndageria gũcibanga ikona nĩ ireka atĩa nĩ irahĩngĩcana na ti gũthoma itathomete nĩ njũĩ ũrĩa manacithikĩrĩria tũrũgano twakwa na kũu ũguo rĩmwe no ngerangĩtie tiguo ndĩna ndigiri ndirĩ mũhũthũ ũguo no wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndĩ mũini na nyinaga Gĩkũyũ na noguo wĩinagwo nawe hau tũkaiganana tiguo nĩgĩgũcindĩte kĩndũ hau kweri arabu ũndũ ũngĩ ũgĩtunga rwĩmbo rwaku ngoragwo na niĩ ngĩtunga rwakwa hau tũgeka atĩa tũkaiganana na tondũ ũraria Ũgĩkũyũ na niĩ ndaria Ũgĩkũyũ tũkaiganana o rĩngĩ na tofauti ĩgokĩra haha we nĩ ũnjũĩ niĩ ndikũĩ nona tũkanjia kũranĩrwo handũ harĩkũ tondũ we nĩ ũnjũĩ rĩu inyuĩ mũrĩ andũ igana rĩmwe mũnjũĩ nona niĩ rĩu ingĩkũmenya ta thaa ici ngũkorwo ndĩrĩ o ũmwe ngũĩ nona nĩ tofauti ĩyo so hau noho difference ĩrĩ kũu kũngĩ nĩ twĩkĩte atĩa nĩ tũiganaine njĩtagwo Phyllis Mbuthia na nĩ ngenaga ndona aini makĩgeria ona ũkwĩyũkĩrĩria tondũ niĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ti tene nĩ twarĩ 16 ndĩo ngandeno yanjĩtĩte ronchi kũu ndathire na nduthi tondũ ndiarĩ ngari ndacukire harĩa ũguo hata harĩ na gathiora ũguo hetagwo kĩ gatitũ ndacukire hau gatitũ gĩcoka ngĩoya nduthi ngĩhũra ũguo ngĩhũra me handũ ũguo mũtherereka ũguo ngĩtonyaga kanitha keho na ngĩtũigana mũrango-inĩ tondũ ona matiandambũraga matiarĩ na wĩra wakwa matiarĩ na wĩra wakwa wa gĩko makĩnjĩtigana na ndakinya mũrango-inĩ bado ngĩnjigana rĩngĩ wanyita mani yani andũ acio maborire na no ndarutire ngiri ingĩ aiaiaia anga ndĩmũbore no ndio ona ndikandaingĩririe kĩndũ haithuru ũguo nĩ kuga nĩ aigĩtwo nĩ njĩtĩkaga kwaria ma angĩkorwo wanahũrĩra thimũ ũngĩaga kuoya no ũrĩ onawe wanahũrĩrwo ũkaga kuo ti tondũ nĩ atĩ ndĩna ũru nawe atĩ thimire thimũ ĩyo ũguo ndona ĩhana ya mũini mwerũ rĩu ndoiga ndikuoya rĩ njĩkaga maũndũ maingĩ no nyendagia indo ingĩ nyingĩ ũguo customers nya mĩthemba tofauti ũguo ndingĩaga kuoya thimũ yaku tondũ nona nĩ ingĩũĩ kana nĩwe ithe thimũ ndĩkũnjĩra o Wambũi arahũra okorwo nĩ Truecaller kana kĩ so ndikĩrĩ na ũru okorwo ndanaga kuoya geria rĩngĩ nĩguo no kuoya wĩna Ronchi kana wĩna ũndũ ũngĩnjĩtĩra no Ronchi ndijũkaga Phyllis rĩu ningĩ kĩanjigua atĩ nĩ Phyllis nĩ mũrata wakwa mũno Phyllis ndangĩndĩria Phyllis twaragia ũguo ta arata Phyllis kwanja ndĩmũhũragĩra ũguo ete akora miss call yakwa no ĩkũhũrĩra na nĩ Ronchi ũranjĩtĩra we nyingagĩra betũrũ magekĩra maguta na makanjĩtia mbia tiguo na ndakora ciana ciakwa bithi no mekũnjĩtia so ndingĩũkaga Phyllis nĩ tũkwaria icio nĩ biacara ingĩ mwanya gũkũ njũkire nĩ tondũ wa kĩoneki kĩmwe tu niĩ rĩrĩa ndainire 2016 rĩ nĩ ndacemanĩrie na mũndũ ũmwe wanyitire guoko akĩndeithia mũndũ ũcio andũ arĩa angĩ nĩ moĩ nĩ mũitũ nĩ wĩitũ mũingĩ mũno ĩkĩmũitũ oro ũguo yani nĩ andũ hihi kũringana na ũrĩa manacemania nake makagwa moko-inĩ make ena mũndũ ũtarĩ mwega ana mabora ana meka maũndũ maingĩ nĩguo ngiuga gũbora ndiramaanisha wĩici ndiramaanisha rehe ngiri ithano ngakũhũrĩra rwĩmbo rehe mũndũ na nĩgũkũhũrĩra waruta rĩ ũkaigua ndanahũra kana whatever so andũ aingĩ nĩ mugaga ndarĩ rĩtwa rĩega no niĩ ũrĩa ndĩmũĩ mũndũ mwega ithe Sami ndakĩnire akiuga Ngai no atũme ona magongona no marĩ nyama makue nyama ũguo makũrehere o harĩa ũrĩ ngwĩciria ũguo nĩguo Ngai ahũthĩrire mũthuri ũcio na nĩ angenagia ingĩciria ũhoro wake rĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ tokona nĩ ndĩ Musa wa andũ fulani mũndũ fulani handũ probably no kotiwe waigua tũtiratwarana waigua ara tũraria titũrateithĩka rĩ ndũkaigua ũkĩmaka no ko Ngai ti andũ nĩ ũcio mũriganĩtie nake na nĩkĩo ndĩmwĩtire kĩhũrũcĩrũ na nĩ nderire Pati nako ũyũ na nĩ nderire Pati ndamwĩrire na Pati ũnjĩre kana nĩ ma ndakũrĩ ndũgacagũre mũndũ ona ũnjĩthĩra rothe kĩhũrũcĩrũ ndoigire ona ndũkomenye kana nĩinĩte kana ndainĩte ona okorwo no gwĩciria ũreciria tangĩina we mwĩte nĩkĩ tondũ no ũkorwo mũndũ ũcio nĩwe ndũmĩirwo na niĩ ndimũĩ na
Udora umwe jikite. Ni gwicira ndeciria atiriri. Angikorwo ingimwita guku huthire ngiri ciakwa 50. No honokie kioneki kia mundu ungi kimurehagire milioni imwe. No mutongu riu hau. Indu kuona mundu ucio nateithika kungira. Na niĩ ngiri cio 50 no ko Ngai nĩekuhete. No kwanjĩrĩte revirĩci ya ngiri cio 50 ũteithie mũndũ nĩguo ngiuga nĩkũgeria gwĩka ũguo nginya harĩa ũhoti wakwa ũgũkinya. Ũguo nĩingĩendire kũmũtwara mũkawa ũngĩ mwega gũkĩra gũkũ no ndahũrĩra pati aranjĩrire ti kũũru na ndakĩrora ndona ti kũũru ĩtiguo no ũgĩ-complain kweli ndũgĩ-complain nĩ kũndũ kwega. So agenda yakwa nĩ kĩĩ? Gita P-Cool ũyũ rĩ niĩ kwanja ndehirie mbia nyingĩ mũno. Mama ndamũrĩhire na installment icio. Ĩno iguire augire akũrĩhie ũhũmũke wega wĩigue wega. Ndamũrĩhire maita mau. Ũguo njĩtagwo Phyllis Nguthia ndamũrĩhire maita mau ũyũ. Ona kana ndora nginya ndona thimũ yake ngamba kuga hũi mwathani hũi Ngai ici nĩ mbia iretio haha. Ũguo rĩngĩ ndirakwĩrwo gũkũ scale. Ndĩrageria gũkwĩra atĩ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ mangĩkũgarimu mbeca nyingĩ. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ P-Cool niĩ ndina thĩna no ũkĩndĩhie mbia icio tondũ ko Ngai nĩekũndeithia gũciona. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũini ũcio wĩ mũci kwaria ma rwĩmbo rwake rwĩna views 3,000 ona nĩ agĩkũrĩhwo mbia nyingĩ tondũ no ko YouTube ndĩrĩhaga mbia nyingĩ ũguo by the way. Ona ũguo igua tũkiuga rĩ ti atĩ nĩ mamirioni atĩ rĩu wanjia kũmbuku ngari Mombasa wanjia gwetha buroti hau hanyu ndũkũreka andũ marie tondũ ũrekeria rwĩmbo rwaku YouTube rĩu ũroria nĩ ũrendia buroti. Ti ũguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩhaga mũndũ YouTube ĩkũrĩhaga kũringana na ũrĩa andũ monete. For example we angĩkorwo tũgĩte view ĩmwe ũtingĩmĩrĩhia ta view rĩu itirĩhagwo ũguo atĩ view ĩmwe nĩ ciringi ĩmwe itirĩhagwo ũguo. Irĩhagwo kũringana na maũndũ mangĩ maingĩ mathiũrũrũkĩirie channel ya kũrĩhiana. Ũngĩrora rwĩmbo rwakwa rĩmwe nĩ thiaga harĩ kuona statistics cia ũrĩa rwĩmbo rwakwa ruonetwo. Ĩkwĩraga atĩrĩrĩ 49% wonetwo Kenya. Ĩgakwĩra 23% wonetwo Germany. Ĩgakwĩra 17% wonetwo UK. Hiyo iki percent wonetwo USA. Ukire na ithako we kweli. No ũgĩcoke ugete wonetwo nĩ andũ hau hanyu matirĩ matũrĩha akake nĩ kuonania nĩgetha ũrĩhwo rĩ onawe ũrĩ ũndũ wĩkĩ onawe ũrĩ ũndũ wĩkĩte ti ũgĩikare gũkũ Nyĩrĩ we no kũhorera ũhoreire waruta karwĩmbo kamwe ũgaikia YouTube ũkauga Phyllis ciokire gũkũ agĩtwĩra wega nĩ mĩkĩte ũndũ. Tũthirwo rwĩmbo rwakwa mũheani wonerwo netwo nĩ 4 million views na ndirarehwo 4 million ndirahutia. Ũguo itirĩhagwo ũguo ũrageria no nginya hakorwo na mathabu marorwo wega nĩgetha ũrĩhwo. No ti kuga ndũngĩkinyia ho nĩguo tondũ kwĩ mũndũ wainire 2010 kana 20 before niĩ nyinĩte niĩ ngĩina 2015 nĩguo ngĩmenyeka 2016 mwaka ũmwe ũthirĩte. Okorwo ndũĩkaine nyĩmbo ciaku cina mwaka ndũkaigua ũkĩmaka rwakorwo athirire mwaka wathirire ũngĩrĩaga nacio hau ngima akaigĩrĩra hau metha-inĩ ngekĩra harĩa ha music ngĩrĩaga kima no karwĩmbo karaina ngeinagĩra niĩ mwene na gũtirĩ mũtĩiguire rwĩ rwega ũkarigwo atĩrĩrĩ kana maigua mataigua rwĩ rwega kana nĩ atĩa gwathiaga. So ũguo nĩguo gũthiaga thĩ nĩ gwĩhia na gwĩciria nĩ ũndũ ũtangĩhota gũcenjia kono ũhote gũcenjia tũtingĩcenjia ithuothe tũtingĩrĩ haha tũngĩrĩ mũndũ na ũndũ wake. But ndĩrageria kuga ũũ karũgendo kau nĩ karũgendo gatwarithagio nĩ maguta mangĩ probably no Ngai we mwene tuge Ngai we mwene tondũ rĩrĩ rwĩmbo rwakwa rũmwe rwĩna 3-4 million views na rũmwe rũtikinyĩtie 4,000 na no rwakwa ti rũkinyu 4,000 we no ũtutakanagia no ũrathutũka tondũ nĩndĩrainĩte rĩ nĩ atĩa kũrathi thĩ ndũkuona hena hinya ũngĩ. Ũguo tũkĩina reke twambagĩrĩrie mwena ũcio tũkamba tũkaiguithia mũthuri ũcio tũkacemania nake tũkamwĩra mwathani niĩ no nyende kũhunjia ngumo yaku no menye Ngai nĩ mũũgĩ mũno nĩ akũĩ gũthoma psychology wega biũ ndũngiuga atĩ mwathani na kũhunjia ngumo yaku na ngoro yaku ĩra rĩu ngũtonga thutha ũyũ
ona jirani wewe haha arejiwa kwa inoro ngai athimo wakamenya uone ngumora caria ko akore ya thitaini we ore arayoka ari ukutore boro wega ukera we nuru ndo ni kitara hiti ukatona ndo ni kitara tara hiti tondu nake ngai no wonaga desires in our hearts aga fulfill desire yo na yo desire yo gikorwo in line na kiona gikia ngai muturire-ini waku tondu agikumbana na gitumi kiigano na no korwo gitumi kiu ri ni haria uhanaga tari kuurathie no ngoro ti kwirathie nona uthite ni getho hore andu angi no ikandu aini mainane tondu itumi ngurani ko mundu ona winaga kiugaga firisera ciritire hitite firisera ciritire hitite ake nguoni ri rure ndaigirira rure nguigirira ri mwaka uyu ye ni mwaki murero igwa mwe thandi ndukamwiria thandi citukinye irere wakora ona rutire menye kora roiga ano tita maraigua uyo roiga na no ngai ero ndungimwika yani ukuina icio wine na uhore ugakua tu wakinya matunya kwirage ungiinite uri no kana tungiahitite no we waina ngoro yaku i maundu-ini ma uguo utanamenya YouTube ri thukumaga no utanamenya uria skiza ithukumaga apo menye nie ndiraina ngai ahutio nigetha ritwa riake riture rigocagwo nona wakinyia hau urionaga andu eri monete view rwimbo rwaku eriu utanoria mbia ciha ukamba kuiga mwathani ni ngatho kwina andu eri hunjeirie itoimite nyumba niguo atituirie kwithiria cenjia ona ungikare ho ciringi 50 ni wa complain kweli urionaga urio faida niguo haya kuma hau ni wamenya rwimbo rwaku ni weinite na ngai ni acithite rwimbo rwaku kaga favor fulani favor kana tumoka menyeka ati at least ando mai introduce mbuga kama msanii wetu hapa tuko na mwimbaji wetu uguo undu ucio ti muiganu riu wanjiririe guturia mbia ciha na ndirenga ati tubangite gucia riu ni kwenda kwatiriri thini wa meciria maku ri reke mbia ti gutongoria muno ni iri kuhingaga muno ni ukuhingwo mana ni gukua ngoro na ihenya mundu wa ngai ni gukua na ihenya ngoro na no korwo kioneki giaku giakorwo kiuma hau mbere hanini niguo haya undu ungi njuge o theiria watua gutunga rwimbo andu aingi mekaga uu ni ndi studio etagwo White Crown uguo mwaro White Crown ya gwetwo haha ya gutuma maita maingi na ndwe ni ndu niguo ni kambuni ya Phyllis Mbuthia niwe director iria ika maundu mana igacaria YouTube na nikio waigua ndarihire muthuri una instrument nigetha atigire ni ahe channel muini ucio tangihota kumuriha uguo ndiramurihire nie ngwikirire rwimbo rwakwa na ndoroka hingurite account yaku no rwimbo rwaku tugwikira na nita mabeste tu tutikari tuhio horo atireu Phyllis na contract yake na kit kuri tuhio horo cio nie nitha ndirakuiguira na ukorwo ti uguo ni rojika na yakwa no nguthigu ni ndekera kwa no gwikatia kana tigo ni wigwa ndaiga ndirageria atiriri no umenye kaundu kangi we mweni we nyiri na guteiga no umenye tu kaundu kangi onogo ni ngothi hanthara ri we no umenye bikarage na horo ucio hihi hota kugia mundu umwe haho gateithika ma na nie ni ngakenio ni mundu ucio ni hari itowe nuri ngakiuga me moto ni meto kihuciro twarie na ngoiga atiriri skiza yetu ri ndethire CEO wa skiza yetu imwira ikara ha muthuri kutaririe to ni njui tuli arata na rata witu tutiuringaga itheru tiringaga rata witu kiri na ritwa riakwa nirio ndiaga ndio nyuaga ndingire ringa itheru ni ndingithi kwira andu kai ha moke megire skiza kana megire skiza ucoke uthake nao it will not go well imira thikiriria gwire angikorwo arataria njui ainira manjitikitie no mende guteithika nyene njui no mateithie tondu already wina mbia we mbia cia skiza cia mwini ciringi 500 na ngiri na ngiri 2,305 ti njiganu gugutongia we tondu already wina cio twi hamwe ngimwira riu ticio turetha tukamaiye angikorwo ni kumaiya reke tu tutigane na biacara iyo tondu ni ndikuhota guthukangia kioneki kia mundu ungi njui uria ciirwo cioneki njui uria karembo gagigatunguma kewira ukira uguo rimwe ugathi guthambia indo ukaigua kai niki ira concentrate uko ndutetie kimai hakiri tire hamwe
rwimbo rwake rwenda chorus iyo yora niki na ninyo manatune ngihana ni ora na ninyo manekera ni ora bado ukigwa to kuguruka kana tiguo nginya ukoya na thimu nawe mathiko-ini ora odikore mitugo imwe meturutaga ti kwenda gwituma komo no ya watigana na mundu mau no atigane namo kana no ngiona atia no ni kiundu gigutindikana ungikoya mbia cia kwendia gaburi kana kire wendirie uthie studio mahatiara itherũ hau kana harĩ itherũ ũguo ngĩra mũthuri ũcio niĩ nĩ njũĩ no ngũrehere aini aingĩ mũno tondũ ingĩmera moke nĩ megũka no ndaiguithanio mũini akĩrĩhwo ũguo okorwo nĩ ciringi 3 atũmĩrwo nĩndũmĩrwo list atĩ Chikoa Karatinarĩ arĩhirwo ciringi cigana na niĩ njũrie ciku mwonie 3,000 maciona na ngĩmera ũũ ofisi yakwa ĩyo yakwa ti ya thiri yakwa no mũcere ona ũngĩenda thaa ici tũikũrũke nawe no tũgũthiĩ tondũ yakwa ĩthĩ kwa nĩ Nairobi ndatigĩrĩra ndamũkuhĩrĩrio tondũ wa jamu kũmũheria jamu-inĩ ĩthĩka na ĩkorwo wĩ handũ ũngĩandĩka wandĩkĩrwo nĩgetha ũngĩgatua gũka wanjaga kũu ũmenye na itauma kuo no nĩkuo ũgoragwo nĩkuo namba yakwa ya thimũ nĩigana mera namba yakwa ya thimũ haya haigumu atĩa namba ĩyo yes reke tũthomerwo nĩ mũndũ nĩgetha mũtikae kuga ndĩraheana atĩ Phyllis aheanagĩra ĩtoyagwo niĩ ndirĩ igĩrĩ ndĩ ĩmwe tu okorwo ndinoya na okorwo ndĩ mteja nginya mũthuri wakwa ũrĩa kũigua ndĩ mte ndihotaga igĩrĩ ndanageria ngaremi namba ya thimũ 0713 na ũrore kana pastor ũrore kana nĩyo 0713 210 2 pastor ũrĩkie no wĩ nayo no wĩ hakuhĩ nĩ ndamĩaga ndĩgĩta 210 horera njake hau ha mũico tũrĩkĩrĩrio nĩ mũndũ tuone kana menayo kana no mena ĩrĩa ĩtarĩyo nĩkĩo mũgandi oyaga 210 255 thank you nĩtha ndũrũkana nĩyo 0713 210 255 ĩyo nĩyo namba yakwa wakũra ndĩ mteja na namba ĩyo mama ona mami witũ ahũra aiguire ndĩ mteja guothe kuma hau wakinya Thĩka nĩ mũkinyĩte Thĩka rĩu tũthiĩ Thĩka ũkinye Thĩka stage ũkũrũ ũrĩcukithio we bata wethe nyũmba ĩtagwo South Haven building South Haven no South na Haven nĩ ta heaven ũguo no ũkwandĩka Haven exact Haven ti Haven ti nĩ Haven nĩ V South Haven building third floor room 310 ĩtagwo White Crown ona ũkuona gĩbandĩko kĩnene gĩa kuga gũkũ nĩkuo White Crown ũguo ndũkũrigwo ũguo no ũnjerere any other time kuma haha nginya Thĩka nĩ mbia cigana 250 room 310 kuma haha nginya Thĩka nĩ 250 ũguo ũngĩgakorwo wĩna 250 ciaku na wĩna ciũria ta ngiri ũngĩenda kũnjũria ona kũnyona na kũhũra selfie andũ nĩ moka kũhũra selfie kamenya matirĩ itherũ nao no wĩ karibu woka ũgũkora madam harĩa ndũrũgame ndĩganithie nawe tondũ ũkire na maitho ana ndũrũgame woka ũgũkora madam ũcio nĩwe ũgũkora haha mbere ithe ndũka no mũthaka ti mũũru no rĩu rĩ wamũkora ũkũmwĩra ũkwendaga kũnyona no angĩkorwo ũkwendaga kũrekondi rwĩmbo ũkwendaga kuoywo video ũkwendaga kũmenya tũrĩhagia mbia cigana gwĩka atĩa ona lyric video nĩ iria ciarĩ marĩtwa ĩthĩ kuonaga marĩtwa marũmĩrĩra ũrĩa ũraina kĩndũ ta kĩu tuge rĩngĩ wĩ busy ndũrĩ na thaa cia kuoya video ũkauga rĩu rĩ ndĩna rũkũrũkwa nĩ rũrũ na mbica ciakwa cigana ona kana kaũndũ kangĩ ũngĩenda gekĩrwo ona wenda twĩkĩre nyoni cia gĩthaka nĩ tũgwĩkĩra nĩgetha rwĩmbo rwaku rĩ rũinage ta rwĩna video no ti video official nĩguo ti thura yaku ĩho nĩ twĩkaga macio mothe angĩkorwo nĩ icio mwĩre icio no nginya ũkĩnjĩre kweri ithe ndũĩ mbei ĩrĩa tũrĩhagia to mũkĩarie nake ndĩroiga atĩrĩrĩ githĩ we ndoĩ mbei ithe ndũkũmũria mũrĩhagia atĩa ndũngĩkĩma atĩ niĩ ndĩna kuona Phyllis Mbuthia okorwo ndũrĩ kuo ndiraria nawe kwĩ andũ mekaga ũguo na agakĩmenya haithiru tondũ thaa ici ndĩ gũkũ rĩ
igotiri ona andu makiri ofici-ini makiuria ciuria riu marerwo atia matirondire kuo riu tanjira atiriri we wi hau weterire riu ningi njuke na thaa ici ni thaa 11 wi realistic kweli ituheana mathina makwirwo tuguteithia atia yes so kuni turekordaga video na tukoya audio niigana mone turekoretagwo ni atia utangika rwabire cimbuthia rwero kwira urwe trending na andu aria maikaraga me updated no horo ati sio umeona niigana mone ta video yo mone majire kana ni njuru tithaka video yo atore mwana kio rona haria tamenya oguo hana ena tumaswiri twake no guo thutaga wira no waikaraga na no woeta video si video smart video turehagia 15,000 turehagia 15 na 50 15 single track wena album ni twaragia tondu album kwe andu mena nyimbo ithano album na kwe angi mena nyimbo ithathatũ album oyo ugiena inyana no album imwe ijekwira ni bia cigano ithe ndirakuhenia we ukatwaria tondu na wandore memionere ya mbeca tofauti so nijitikageria mundu arihe deposit na arihage ukahora we bata ni uge ngarikia kuriha mweri wetandatũ mwaka uyu ungi ni ndina thina nawe bata ni thie njuge hakwa ni njigite kiriko na we wige giaku thina wakwa niki kirathinia nigetha ngwira urihage kahora kana ndinde ngikwira ndina studio ri niki kirathinia ri hindi iyo ndirathinio ni undu uyu umwe hatire bata wotinde ugithi studio guku githaka na ndiroga ni uru tondu no ko DJ na studio na nyamukimutwarite uthi githaka-ini umune 5,000 for example niguo rwimbo ruru rutiri handu ungihurwo we waro igukaigua ni ta ndarama fulani ta karingaringa ni ta ndu akaigua nduraigua na wero rwega na ni umuneire mbia ni agwicokia no nie ri njigite studio na ngatigirira atiriri uhure rwimbo wega ururihe kahora ndwina pressure no wimbe tari goro no rihire ikirwo video iyo urihe ukahora nigetha pressure ya kuriha ikorwo inyihanyihu no quality ikorwo ija nituranyitana nginya hau tondu rona gatiriri andu ingi no menda na gukuriha cash 3,000 na nacio no nawe ungimurutira video njong'ioro uguo ri iki atiro ungienda kumucorereria ndungihota kumucorereria tondu video yoranagia ni ta ya yoneka ni ta mihaho ni ta urathongora nduramenyeka haria uri ndiratigirira ni ngwika quality gwera video quality gwikira rwimbo quality wende hago kahora tiga mathina tutia keke andu ni 7,000 ni goro niga na mari hitio makiria moguo 7 and above tarora wena album ni no kurihio na 5 tondi thina wakwa tipia thina wakwa na atiriri DJ wikira firi niguo itho ni ndo togugwa ndakigurire githio na producer to kumuriha gucoka ndimurihe nituranyitana thitimi urahuthirire to gucoka ndihe igiwe kira buru na gwendete ri nitaguteithia kweli twithikire atiriri ugarimike haku na nigarimike hakwa niguo kuma hau ngauga maundu matatu rwimbo ni ru guo mwathi wetha mutuku menya ni ruo ri wetagwo ni atio tangika rwa Phyllis Buthia haya gogo neregire kuhora kana ikwenda atia tumi good na mahota kuhoria ni mahota ona uri ni mahota hau so tugio angikorwo ni ukwenda kuhora rwimbo rwaku nduri waina kana no wina ingi ungikenda kuina wi karibu video ukenda kuerwo wi karibu na nie ndakuhe namba na ndakwira kuria ungiuka nigetha wibange ihinda riaku riria wi ndine gutina pressure